see, we particularly sisi watu wa mlima, we have a lot of value for our social capital. Yes. Omuntu ni arega social kakun gake. No ria tare ni afati age na endeavor at whatever level. Yes. Andu mari kiro ciao. No you are group of ma kwagi andu maruta meri giri komi. Yes. Na kuri na they go all the way. We are group dry giririo jeteire ekinya si mo. Simu ekinyagira namba kuma ni 17. Ona ndi kura yure kendo simu ekinyagira namba cigana. Thakagira 17 ine hau. Namba riri 25. O ire tare na gitongoria kinene. Yes. Kinya namba 25 ine hau. Hau ni ho aya angi maruta thutha ri no hingurire mo. Simo. Riu jeteire hau tondu ri otongoretie hau ri. Aigeire mana ma vote. Wiki. Yes. Ngati family. Mundu kiumbe. Na adminio aga expectation is yake mwena wakwa ndiye aracirutire ku. Gwicire he brief araheirwo. Yes. Tondu namba 24 ri. Ndona igireire meri. Yes. Riu nie si mori yoka lead mo. Hau ni ogutaimanya acio tukunjiki keke cia kwaiti. Ivan. Na gire. Kuu ne mahenya. Goko kwena kahenya. Kahenya tondu ni kuraita ki weta mari to maria me haha. No to oru okoro. Tondu amwe no andu makire na no gweto bururi-ini. Muno. Muno. Na thina wa adminio kwanja riu ajekirari. Ni aragwire karibu sana. Please guys, let's welcome Goni from Kameme. Hiyo nao ni kuenda sana. Na nao matiriaria muno no ruhi. No yanake ugete basi asababishe. Watagoja hiyo sababisho. Hiyo msababisho wataiona lakini haitasababika vile wanatarajia. Hana mundu ikitio kiama kia 10,000 wiki. Uraugo wai. Urorio kari ari ure. Magwethe na makinya. Yes. Ndukiru aria macokanagiria maundu ma oguo online. And the question masokanagiria physical meetings. Nowadays physical meetings are very rare. No my fago do kora micemanio ni other very in-house committee. Yes. I don't avoid physical meetings muno. Do technology. Now physical meetings is no ile ikiro. Yes. Now sometimes physical meetings are good. They are good. You see my reason ari oniri amukiona natia. Mukiona na one on one. Kwira gothimo isirekagia ke? Irekagia horo. Leo ni uthia kundu wakora there is a physical meeting. We okwe fagite wega muno. Urathie kuigirira maku matano. Yes. No matie rohe. Yes. Ugakora tana wa committee mucemanio mutheriri. Ni wari irio cia ngiri. Bia. Kuringana kuria muracemania. Yes. No kigwa kwandikio you can request for a drink. Gwiciria host to dagire mo. Gwetiria mundu a true drinks. Ni ucoka na maku matano. Ukagua aya ari. Ni ndigocokia mai ke. Iria-ini. Okay, well, it's very negligible. They will not even recognize it or notice. Na kau kono tangenia na veso kujite. Tondu yana yano ciena wenzake ni ikomane ire. Yes. Ithio twenda riri amwaitu. Twenda micemanio tuthia downtown. In the dingily lit rooms. Yes. Heko utai no thari muinge. Na utari lift. Yes. Kodu abata okora turatathi tuinge. Kande ketuo.
Muthoni wedding. Room 2B. 2B. Upstairs. Na soja hiyo ndio nikiko kimarakareti. Muragia 2B kwa hapo. Gorofa ya 4. Na karora kungi. Panda tu. Na hea kuiria muhau etu thamaki to huruku. And the higher you go, the darker it becomes. Yes. Wakija ko ure, you will require at least 10 minutes ya ku adapt to the photochromic. Ega tuma. Well drawn ni ameko. No, you can't see. When you are hateable. Thank you, karibu muno Gathaiya. Yes, thado ikare. Ukugucio gate hau thutha. Ukugucio hau. Na teneri ni moya nyumba icio. Amwe magaikarira gitanda. Rĩu thoni ũndũ ũyũ kĩanda kĩu ciakorwo ciĩ rumu idea rĩu wakora andũ maikarĩire kĩ gĩtanda weheragio muto ngira mũcemanio kũu kona andũ maikarĩire bono na magabaga maũndũ na makarĩka ũkarigua atĩrĩrĩ kaithura cararahũrwo toro no niĩ ndĩthiĩte kũu kwĩna ũrĩrĩ andũ maikarĩire mwarĩro anũ rĩrĩ ndwĩrutwo to mauma mũthenya nyũmba ĩyo no ĩrĩhũthĩka na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ũtukũ nĩ multi-purpose kũrĩ agendi marata the multi-purpose house. Yes, with a 100 watts bulb. Yes. Leo ko ona nĩ ũrutaga mbuthi nona kũrĩ guo andũ marutaga mbia nyingĩ gũtiheanagwo mweke wa mawoni aca they never say mũndũ wĩna they are very specific. Gwĩciria if wakaraja you can add on something you were in the other committee. Gwĩciria you can give us enlighten us a little on your wisdom. Well, thank you, Chairman. I think need to under prioritize budget here to do basically $1 million shillings or not get us anywhere in the line of going the transport your family because we are quite a number talking our neighbor so ideally I think we can add another 200,000. If it's a burden I can chip in myself. Go do your homework. No kori yari no yana some very silly contributions and it is allowed. It's allowed. Kure rĩu gwathura kure withui kũu no he mũndũ ũngĩenda kuga kaũndũ no mabanga reflector na kesi ni mabangagwo kĩndũ irio iyo mwacie kĩ unaenda andurutete onaki kũrĩa tũthia you even challenge the budget. Yes, nyere ndaigua budget yo tayaneneha mũno gwĩciria ciamani au ha ngari rĩ haha kwata gĩtĩ nĩ mũratũritũhĩra tũtiganaine Chico ta yitiko kũrĩa kĩ kũrĩa hae aca ya either sheep no sheep out gũkũ kũrĩa gwitũ rĩu gwathura kũrĩ no iwa mũndũ akiuga atĩ Shama nĩngwenda ngũrũke tondũ kũu mũroka nĩ gwitũ Mwebe mu understand where I'm coming from. You can only give geographical contribution. Mwogera ya mukaguri ni hanyu mwande. Jireri ya jega ni athirikwa. Tondu na ngari ina excess ri. Yes. Ndũngĩcamania na borithi. Na mũngĩkwama hau ri anake akuothe nĩ manjũĩ nĩ ngũmwĩte
na muoe namba yakwa. Na kou gwaitwo gwathura gũtiko refreshment. No. That's an additional cost. Nĩ mũcemania rĩrĩ. Nĩwona nyũmba icio ciĩ ngoroba ta 4. Haha thĩ he mũkawa. Restaurant. Yes. Mũcemania hau mũrĩ ndathi tungu. Na kĩandubia. Yes. Na itĩ citokagio. Eva 50.